Matura ma Munyu magana na komo ni mamwe ma maria makoragwo na mihango mingi ya wenji wa mahiga kumana na uingi wa mwa Kwale no indi thina wa bara njuru ni muigua uria aikaria matura maya maremetwo ni gukiririria ringi riu matutura tuthuranaga na tutura na thina tondu twina thina bio in fact kwa ihoro wa ma no hakwa haria nyingagiriro uguo he mutumia mukuru uragoire he ciana iragoire Rudiati daike kwa hau toni hathoku pio na mutingera mundu tokite komo ndangera wa uria turoiga ni kumana na thina uyu aikaria matura maya magomanite itura-ini ria Munyu makiuga thina uyu no nginyagia mawethere kihonia gia gutura uguo kindu gitao kanjo kihere matige kurihagia mbeca icio Uthiyo tuikare gutekurihio bia atirori ngithukira bara mwene ni arabia egwithondekera ataiceci ararihio bara mararakitwo ni kiria maugite ona gukorwo Kwale iria ciri mwena uyu ni irihaga magoti manene matikoretwo makiona umithio wamo katiba-ini itu yugite miaka iri ingithira niguo mwina kihoto gia kuoya signature na mwite ucio utarata muteithia niguo ni mwaririkana handu hau kandi nathomire uru andu a Munyu tukinyitio hau ni kwa guthoma katiba na wona twamithoma katiba ndukwenda kwaria tondu mutumia ugetanira ugatuenyaga muimu kiha kiao kinene ni ati riria mihango ya wenji wa mahiga igakinya muthia maya gugatigwo thina-ini umwe munene wa barabara makiuga ati matiguthika njogu na muguongo wayo turugire haha kuma 1967 ruko toro rwebo mheshimiwa zake na no atwira na twandikirania twakurekodi ni atuikene karugano kauga kuma 1967 katiguo ati tukaga tukahenio tumuto tona ha tukahenio na riu tude mwira ohe muthurugire haha mahiga maitu ni guthira marathira mahiga mathira tukona kiru ya kunyitirira ikoro mahiga mekuo no turugame matuigue ri tutikiro turugame katiguo gukiri uguo maugite ni makinyite muthia na guturio na ciiraniro cia maheni na maheana ihinda ria kiumia kimwe makorwo magithondekerwo bara icio kwaga uguo macihinge ciothe bara na kinde mwire ithu tutiri no na ki gutiri kiru twena kio niera reke ndi mwire ona mwenda kuruta ite icio cia na kuuguo ona mwenda kuruta ni tutiri na thirikari ona gukiri uguo Zakari Mwangi murugamiriri wa wabici ya mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a mwena uyu augite ati bara ya kuma Gatuenyaga guthie Komo ni irikitie kuheanirwo ciringi milioni 100 na no ndagika o yothe mwene kandarathi angikorwo gicoka wira-ini na umuthi no njende kumwira ati already bara yothe ici contractor ni muhe milioni 100 ya gutuma bara yo ithie na mbere na ndiuga ati nigetha tondu no kwaria uguo ni horo ria kuri Grifotera Inoro TV kuma Munyu wa Gatuenyaga Thika ya irathiro nie njitagwo Weru wa Mwangi.